Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu athaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na merorere ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu ma guka maria mekirwo na mari ukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ninge twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaia muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaia na gugwitiira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguire tha twinyarire-ine ciaku tuthengereire giti gia thamaki twathaitho tha ciaku twathaitho tugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we utacenjagia na utagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina hinya wa Ngai na wina thayo wa Mwathani. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai kuma riria twiriganite na ngagoca Ngai ni tondu wa kunjitikiria muthenya wa umuthi gukorwo tukinyitanira hamwe nawe mahoya-ini ma rucini. Reke tuhoe nigetha tuingire ndereti-ini ria Ngai witu ahaririirie. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa Isiraeli.
ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndariĩ thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Ririkana ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ririkana ndĩ mũndũ ũrutĩire wĩra na moko maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngoro yakwa, meciria makwa ona mwĩrĩ wakwa nĩ ciĩrirĩirie mũno gũgũkenia na gũgũtũgĩria na gũgũtungata we. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na ĩkaiyũra icanjama cia ũrathi ũkĩhinga. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai mwene tha, iria itũkinyagĩrĩra rĩrĩa kũrĩ ũru na rĩrĩa kũrĩ wega. Ndahoya ũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na ũtherie na ũnyamũre. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa, tondũ ndĩ mũndũ. Ngĩingĩrana na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, ndagũthaitha ũhe gwĩtĩkĩrĩka kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ririkana njiarĩirwo mehia-inĩ, no kuo ngũrĩire, no kuo ngimarĩire, ona no kuo ndĩragũtungatĩra ndĩ mehia-inĩ o maya. Nĩ njũĩ ndigũkenetie Ngai, nĩ tondũ ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Njiguĩra tha mũrĩithi mwega. Ndahera mehia na mawaganu ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai, tũrekere, tũririkane no tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũthererie meciria maitũ, tũthererie ngoro citũ, tũthererie mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩno mĩĩrĩ nĩyo yũraganaga, ũkarakara wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ĩno mĩĩrĩ nĩyo ĩkaga mawĩhia na mawaganu, ũkarakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ma, kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiguĩrĩre tha. Ndekera mawaganu makwa Ngai, thambia there. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mawaganu mao, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩ gũkwenda tũkwendete mũno, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, no tũtihotaga kũhingia uge waku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane mwene ũhoti, we mwene riri, tũririkane. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa othe marĩ mabũrũri ma Kenya. Nĩ kũrĩ arĩa manyitĩrĩire ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, nĩ kũrĩ arĩa manjarĩirie mĩgambo mĩega, nĩ kũrĩ arĩa manyitĩrĩire na mahoya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ mahete word of encouragement. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa mataũkagwo nĩ ũtugi na ũtungata waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio, ndahoya andũ aya matherio, nĩ tondũ nĩ kĩrĩndĩ gĩaku, na tondũ nĩ wanjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ndoiga wĩ Ngai, ndagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ndagũcokeria ngatho Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ nduĩte matua mega na marũmu, Jehova, ma gũkũgocithia. Ngoro nĩ yenda, no mwĩrĩ ũkaga ũhoti. Gũtirĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hĩndĩ ithuĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano
gutire hindi tukugoca ngai cia Bali nikio ndanirira ndoiga gutire ngai ungi tawe wi ngai gutire ngai ungi tawe we wi ngai ambaniriria na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ korwo ũrĩ na ithuĩ mahoya ma hwainĩ twarana na ithuĩ ũrutani ũrĩa tũharĩrĩirie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Jehovah the hotter one, you're in your moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera
uganagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie Ariũ na arĩ a Ithe witũ Mwathani arogocwo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno anenehe. Ngakena nĩ kũmenya nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũhonoketie, na ngakena nĩ kũmenya korwo nĩ moko-inĩ ma andũ ingĩrĩ gũthinĩkanio ngathira, korwo nĩ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ to gũkorwo ũguo kũrĩ tiguo kũngĩrĩ, no tondũ nĩ moko-inĩ ma Ngai, nĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti, ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngehoka Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma rũcinĩ, na ngakena nĩ kũmenya ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai, ũkagoca Ngai, ngagoca Ngai. Ngai ũyũ ũgocagwo na ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩwe Ngai. Rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe ndagũtigĩte ũrĩ na thayũ wa Ngai, na rĩu tuonana ũrĩ na thayũ wa Ngai. Twĩrĩganĩte nawe ndĩ na thayũ wa Ngai, na tuonana nawe ndĩrĩ na thayũ wa Ngai. Harĩa ũhoro ũkinyĩte nĩ mũritũ, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩikara ta gwĩ thayũ na gũtirĩ thayũ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩikara ta gwĩ gĩkeno na gũtirĩ gĩkeno, no nĩ tũigire guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ ritũ, guoko kwa Ngai witũ kũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ kũrĩ andũ tũkoretwo tũkĩaria nao na thimũ, nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhoya magaikia clip thimũ-inĩ yakwa, na no tũkoretwo tũgĩcommunicate na andũ a Ngai. Mweri ũrĩa tũrorete nĩ mweri mũritũ, nĩ mweri wa magongona, mweri wena ndakwĩrire ona hĩndĩ ĩngĩ last year ũkoragwo arĩ mweri wa sacrifice, na ngĩkwĩra namba 4 nĩ namba ya Ngai, na nĩyo ĩhũthĩkaga ĩrĩ rĩathani rĩa kana rĩrĩa Ngai akoragwo agĩatha mũndũ, akĩririkania mũndũ, atĩririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage. Mweri ũrĩa tũrorete nĩ mweri wa magongona,
na nĩ mweri andũ a Ngai mũbatiĩ nĩ gũkorwo mwĩiguĩte mũno, nĩ mweri andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo meyũĩ na memenyete. Bũrũri witũ wa Kenya nĩkuo tũrĩ thĩinĩ waguo, no tũrahoya Ngai ũrĩa wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, arekererie thayũ ngoro-inĩ cia andũ, arekererie thayũ meciria-inĩ ma andũ. Ngai ũyũ arekererie thayũ thĩinĩ wa bũrũri, ona gũtuĩka ndakwĩrire mĩgomo ĩrĩa ĩkuo nĩ biblical. Inyuĩ mũĩ nĩ bũrũri ũgĩkũra, niĩ njũĩ nĩ Jesũ witũ akĩgĩra kanitha, na ndithiaga na mĩcemo ya andũ ĩrĩa maracema ĩrĩa kana ĩrĩa maroiga, thiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Ona ndiĩkaga ũndũ ngenie kanitha ũrĩa ndungataga, ndiĩkaga ũndũ ngenie bũrũri, ndirĩ ũndũ njĩkaga ngenie mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nyendaga gũkenia Ngai ũrĩa ũnjũĩ, Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, na Ngai ũrĩa ũthurĩte. Thĩinĩ ndĩrĩ na thayũ ona hanini, ona ndĩrĩ na gĩkeno, no nĩ ihinda rĩa mũhoi Ngai arũgame na roho, na arĩa mateithĩtio na arĩa mohĩgĩrĩire mũno mũno ũhoro-inĩ wa ũruti wa magongona mamenye nĩ ihinda rĩa magongona ma kũgocithia Ngai, na ti magongona ma maithori, ti magongona ma kanua gatheri, nĩ magongona nginya ma indo citũ. Thakame Saitani anaharĩrĩria ĩitĩke, andũ a Ngai makarũgama mwanya-inĩ, kwanaharĩrĩria ikuũ nyingĩ, Ngai witũ akagiria gũkuo. Meri-inĩ ĩrĩa tũrĩ ya kĩroho nĩ nditũ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtaũkwo mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twatiganĩrire nawe thĩinĩ wa Jeremia 23, na nĩngwenda gũcoka na thutha hanini Jeremia 23 tondũ twakinyĩtie 15, tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Kanitha ndũrĩ na hinya tondũ nĩ ũmeretio, anabii matirĩ na hinya tondũ nĩ mahakĩtwo, nĩ marĩte na nĩ manyuĩte, no gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjia, gĩkĩ kiugo gĩtiĩgarũrũka. Ndikwenda kwaria mũno, na ndikwenda kuga mũno, no wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũruta ndetigithĩria kũruta. Andũ matũrĩte ta matoĩ Ngai, andũ maikarĩte ta gũtarĩ Ngai, na andũ magaikara ta gũtakuĩtwo mũtharaba-inĩ na gũkariũkwo. Roho wa kwĩrĩhĩria Ngai witũ arotũkũmĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, maroho mothe ma grudge marĩa marekereirio nĩ ndaimono Ngai arotũtigithũkania namo, tondũ rwona kĩndũ kĩũru ta mũthuri akĩrĩhĩria kũrĩ mũtumia na ciana, kana mũtumia akĩrĩhĩria kũrĩ mũthuri na ciana, ciana nĩcio iumiaga. Ari na ithe witũ atongoria na atongorio arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya,
Soko ini thayo wa Ngai na mugie na thayo wa Ngai. Roho Mutheru wa Ngai aroge iguru ryenyu. Utugi wa Ngai witu uroge iguru ryenyu. Wihokeku wa Ngai witu uroge iguru ryenyu. Mutigatongorie na roho wa kwirihiria. Mutigatongorie na roho wa kwiyuriria. Ciana cianyu nicio ikuumia. Atumia ndigwa ni mekuumia muno. Athuri ndigwa ni mekuumia. Ciana cia ngoriai ni ikuumia. Andu aria maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria na arĩa othe tũnyitanagira nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, waigua ndũmĩrĩri ĩno ũkinyĩre ũrĩa ũtaiguaga lugha ĩno, nĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria na nĩ ihinda rĩa gweterera Ngai egocithie. No nĩ tũtige gwathwo na ũthamaki wa kwĩrĩhĩria. Ngai witũ ndeyũragĩria. Ngai ũrĩa ũtongoragia Isiraeli nderĩhagĩria. Atahete andũ ihinda rĩa kwĩrira. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jesu mũrũ wa Ngai aromũririkana. Ndirĩ bĩba ndĩretha kũrĩ inyuĩ na ndirĩ bĩba njethaga kũrĩ andũ. Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte nĩoĩ matukũ makwa na akamagera. No mĩario ĩrĩa mbatie nĩ kwaria ta mũrĩithi nĩ mbatie nĩ kwaria. Mĩario ĩrĩa mbatie nĩ kuuga nĩ mbatie nĩ kuuga. Ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria bũrũri-inĩ. Ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona ti ihinda rĩa kũrũhia nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Rĩrĩ na ti ihinda rĩa mĩgomo. Rĩrĩ na ti ihinda rĩa ngucanio. Matukũ nĩ manyinyi na marĩa matigarĩte nĩmo maingĩ. Menya matukũ marĩa matigarĩte nĩmo maingĩ. Marĩa wĩ hau ũrĩ nĩmo manyinyi. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai witũ arotũma ngoro citũ igĩe na thayũ, meciria maitũ magĩe na thayũ, na hunjia marũgame ta hunjia, arĩithi marũgame ta arĩithi. Mũrĩithi ndarĩ mũndũ wake, tondũ andũ othe nĩ a Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na gũtirĩ mũndũ mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Andũ othe maitho-inĩ ma Ngai nĩ ũndũ ũmwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhe thayũ, na Ngai witũ arorekereria gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. We Ngai ũthamakaga, thamakĩra atongoria aitũ. Theria meciria mao na ngoro ciao ona mĩĩrĩ yao. Rĩrĩa mũthuri na mũtumia mararũa nyũmba, ciana nĩcio ciũmagĩra. Ciana nĩcio igeragĩra ruo-inĩ. We Ngai ũthamakaga, thamaka. Tũhe thayũ bũrũri-inĩ witũ. Tũhe ngwatanĩro njega bũrũri-inĩ witũ. Twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai rĩrĩa kũrĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ mũthenya. Wĩ Ngai rĩrĩa kũrĩ riũa ona rĩrĩa kũrĩ mweri. Wĩ Ngai rĩrĩa kũrĩ ruo ona rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. We wĩ Ngai. Ndetia thayũ kũrĩ atongoria aitũ.
ndetia thayo uria umanaga na kuriwe ayo othe ni atongoria itu aria me thirikari-ini na aria matari thirikari-ini othe ni aitu na me bururi-ini witu tondu nao me bururi-ini wao no Ngai leke hinya wonekane waku ni tondu wa ciana ciaku iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Reke thayũ wonekane, reke gĩkeno kĩonekane. Roho wa ũhinga, roho wa rũthũũro, roho wa rũmena, roho wa kwĩrĩhĩria, roho wa kũnyararana, Jehova tũthengerie. Othe gũtirĩ mũndũ ũtagakoma mbĩrĩra, ona niĩ no ngakoma mbĩrĩra, no kĩrĩa handĩte kĩega Jehova nĩ gĩgatũma hingũrĩrwo mũrango wa ikenero. Kĩrĩa handĩte kĩũru nĩ gĩgatũma njikio jehanamu. Ndeithia hande mbeũ njega, ĩiguo kana yage kũiguo, njaria mũgambo ũiguo kana wage kũiguo, wĩ rĩera-inĩ nĩ ũgũtũũra ũririkanĩtwo. No ndoiga wĩ Ngai tũhe thayũ na gĩkeno. Andũ arĩa othe maragucania thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ, othe niĩ njĩtĩkĩtie nĩ makuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũkuĩre na agaitĩrwo thakame. Othe nĩ andũ aku Ngai. Maririkane, maririkane, maririkane mũrĩithi mwega. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana atongoria othe arĩa marĩ wabici na arĩa matarĩ mawabici. Jehova maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Roho wa Ngai thamaka, thamaka, thamaka Mwathani. Reke tũtige gũikara twĩrorere, twĩiguĩre, no twage kũrũgama mwanya-inĩ. Ndeithia kũhota kũrũgama mwanya-inĩ Ngai. Mũrigo ũyũ ndingĩũhota nowe no ũũhote. Ngai wĩgocithie na bũrũri ũyũ, wĩgocithie na atongoria aitũ, wĩgocithie na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twĩiga harĩwe Mwathani, tũĩ nĩ ũgũtũririkanĩra bũrũri witũ, tũĩ nĩ ũgũtũririkanĩra atongoria aitũ othe, arĩa me wabici na arĩa matarĩ mawabici maririkane. Rekereria hinya wa Roho Mũtheru, rekereria ũtorania Mwathani. Ndanengerana mũthamaki witũ ũrĩa wĩ wabici, tondũ nĩwe ũikarĩte wabici ya ũthamaki. Mũririkane Ngai. Ririkana arĩa othe marĩ rungu rwake, no ririkane arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa ma mararutithania wĩra nake. Na tondũ ngoro ya mũthamaki maandĩko moigĩte nĩwe ũmĩroragia na kũrĩa ũkwenda, Ngai herete mawĩhia na mawaganu ma mũthamaki witũ. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nengeranĩte andũ a kĩama kĩa ũregani kana kĩa upinzani moko-inĩ maku. Othe nĩ andũ aku, na gũtirĩ mũndũ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na agaitĩrwo thakame na igongona rĩgetĩkĩrĩka. Ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri Ngai, andũ aya othe ndamaiga moko-inĩ maku.
kiria ndetia ni thayu na hinya uria umaga guoko-ini gwaku kiria ndetia ni gikeno mwathani na uhotani uria umanaga na kuriwe Jehova we wi Ngai wigocithie muriithi mwega wionanie Ngai andu othe a bururi wa Kenya ndamanengera na moko-ini maku athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ndanengera na aria nene ona aria nyinyi ndathaithanirira aria thini ona aria tongu ndathaithanirira aria ritu ona aria huthu aria ugi na aria matari ugi Ngai aria makuithitie andu ao aria mari muoyo matigitwo me guoko-ini gwaku aria matigitwo mari athuri ndigwa maririkane aria matigitwo mari atumia ndigwa maririkane aria matigitwo mari ciana cia ngoria imaririkane na hakorwo hari umwe muthingu thiini waya mwathani hamwe na thini aku Ngai lekereria thayu woririe Ifurahimu ukimwira hangioneka umwe tu ndwing'aurania Sodom na Gomora we muriithi mwega we mwene hinya we mwene uhoti ndaria thayu thiini wa bururi-ini uyu ndaria thayu uria umanaga na kuriwe ririkana andu aku Ngai ririkana aria me mawira na aria matari mawira ririkana aria me wabici na aria matari mawabici othe we niwe Ngai witu thengiũ Ngai thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma thengiũ mũrĩithi mwega nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ wanjarĩria na mũgambo mũnene nĩ waigua mũgambo waku nĩ ndaũigua na nĩ ndaũtaũkwo Ngai guoria maũndũ marĩa mothe mahithanie nĩ ndaigua mũgambo waku Jehova nĩ ndaigua kiugo gĩaku Ngai nĩ ndaigua mũgambo waku Ngai we wĩ Ngai nĩ thengiũ Ngai thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma nĩndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩndakũnenehia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai we ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 28 na ciũmbe inya iria i muoyo araika othe matu-inĩ matũrĩte mainĩte rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twao gũthera nĩwe nĩndakũnenehia Jesu kĩgongona kĩa ma nĩndakwambararia mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩndakũnenehia mũno Jesu mũthamaki wa thamaki nĩndakũgoca mũno Jesu kĩgongona kĩa ma ũnene waku na ũtugi waku Ngai thayũ waku Jesu kĩgongona gĩtheru thengiũ nĩ kũnjigua na gũthikĩrĩria ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia ndingĩkũgocithia na ndingĩgũtĩithia no kũgurara-inĩ kwa mbarĩ ya Jusufu thakame nĩ ĩraitĩkire thengiũ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ndingĩonekana
tiga nĩ ũhotani gũgahotanire kaburi-inĩ ndingĩonekana. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ kuna tunĩte watho waku, nĩkĩo maruo maya tũragerera thĩinĩ wamo. Nĩ tũhatĩrĩirio nĩ waganu meciria-inĩ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩkĩo maruo maroneka, na nĩkĩo mathĩna maraingĩha. No nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kũhera mehia igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Ndũkarũthĩrĩrie thakame ĩitĩkĩte, ndũkarũthĩrĩrie waganu wĩkĩkĩte Ngai. Rũthĩrĩria kũgurara kwa mũrũguo. Rũthĩrĩria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rũthĩrĩria hinya mwerũ ũrĩa ũronekanire hĩndĩ ya Roho Mũtheru waharũrũkĩra atũmwo. Jehova mararutire wĩra marĩ o ngoro ĩmwe, nĩ tondũ wa kũrĩithio na gũtungatwo na Roho Mũtheru wa Ngai. Na rekereria hinya wa Roho Mũtheru kũrĩ andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na andũ arĩa Ngai makwendete, nĩgetha mataũkwo na mamenye ũrĩa Ngai ũrenda. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Atongoria aitũ othe nĩ tũmendete na me moko-inĩ maku, tondũ nĩo tũhete marĩ atongoria aitũ. Aya nĩo tũhete, na gũtirĩ mũndũ ũthuragwo wĩ atoĩ, gũtirĩ mũndũ ũheanagwo wabici wĩ atoĩ, tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:17 atĩ maũndũ maya mothe mekĩkaga wee ũĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Waririe na Pilato agĩkũũria atĩ wee wĩ Ngai, ũkĩmwĩra wee nĩ woiga. Agĩkwĩra nĩ arĩ na hinya wa kuuga wohorwo, no ũkĩmwĩra ndangĩrĩ naguo tiga ahereirwo igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ũguo ũthamaki o wothe ũheanagĩrwo igũrũ, ũtongoria o wothe ũheanagĩrwo igũrũ, ũrutani o wothe ũheanagĩrwo igũrũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra bũrũri ũyũ, thamakĩra bũrũri ũyũ Ngai, thamakĩra atongoria aitũ, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa me wabici na arĩa matarĩ mawabici. Ndamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndetia thayũ igũrũ rĩao, ndetia gĩkeno igũrũ rĩao, na ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, wĩ mũthamaki wa thamaki. Ti niĩ njagĩrĩire mũno, ona ti niĩ mũthingu harĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, no ũthingu waku nĩ ũtũiganĩte, ũtheru waku nĩ ũtũiganĩte, kiugo gĩaku nĩ gĩtũiganĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba.
maitu. Pilatu nake uciamo sirithie akimurio Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Na Saitani tondo waguaya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondo waguaya muthuku worithia Baraba wanengera mwathani mamurage. Mwathani arogocwo muno. Ngai tuingire thiini wa kiugo kia Ngai na anabii na ariithi na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai inyuothe muthikiririe. Uri guteithio ni Ngai utari na roho wa uiru na utari na roho wa kiunuhu uthikiririe tu o ndagika o imwe tu. Bwana asifiwe sana. Tigai kuhenia ariithi atongoria. Tigai kuhitithia atongoria njira. Ndumiriri cia kwirwo uria bururi guikara guthii kuri aria ndumiriri ya guthii kuri aria mari ite-ini na aria matari ite-ini. Tongorioi ni kiugo kia Ngai. Tigai gwikirira nda cianyu tari Ngai. Tigai kwaria matuhuhu muinite ngima-ini iria murite.
moimite utonga-ini wanyu ariai mugambo wa Ngai. Waria mugambo wa Ngai ni ugukurwirira, waria kiugo kia Ngai ni gigukuhotanira. No waria matuhuhu ugietha sympathy ugukwa ihinda ritari ikinyu, tondu Ngai anogetio ni migambo ya nabii. Aria mugambo wa Ngai uria kuri, waririo horo wa ruthuro rwaku na mukaguo tiga guthondekanirwa bururi. Ngai ni Ngai na ni mwaki ucinanaga. Rekei tuigue mugambo wa Ngai uria urehage thayu, uria urehage gikeno na uria urehage uhotani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kĩnene gũkĩra mwene kĩo, nake mwene kĩo nĩ mũnene gũkĩra kiugo. Tigai gũthomaga oraini ĩmwe tu, tĩ nĩ mũnene gũkĩra kiugo gĩake. Kiugo gĩake nĩ kĩnene kũmũkĩra. Nyitithania, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nyitithania. Rwari rugoco kuma kanua-inĩ ka Daudi, tondu Daudi onire Ngai wa mawĩko, Ngai wa ũhotani, akiuga kiugo gĩaku nĩ kĩnene, tondu kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩanenehagĩra Daudi, nĩkĩo kĩanenehagĩra mũthamaki Daudi, ndatongoragio nĩ matũhũhũ. Agĩtĩkia na agĩkinyũkia ikinya akiuga kiugo gĩaku nĩ kĩnene gũgũkĩra, tondu nĩ ndĩkĩonete. We nduma hakuhĩ ngĩthoma kiugo gĩaku, no gĩkĩ nĩ kĩneneheire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 mũraini wa 9, na nĩ gũcoka ndacoka na thutha hanini, atiriri, ha ũhoro ũkoniĩ anabii, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya. Ndariĩ ta mũrĩu, ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi, nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Ũndũ ũrĩa njiguĩte he Jehova tiguo njiguĩte harĩ anabii. Ũcio nĩ mũgambo wa Jeremia. Ndeto ciaku nĩ kũndĩa cindĩte na ikahinyaria mũno ta mũndũ ũnyuĩte njohi, tondũ nĩ igarũranirio mũno. Ndũmĩrĩri cia Ngai ti cia gũtũma twĩgũthe gĩthũri, ti cia gwetha subscribers nacio. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai akĩaria kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia atĩ ha ũhoro ũkoniĩ anabii-rĩ, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya. Woru ũkaingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ, wonje ũkaingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ, nĩ tondũ wa ruo rwa ndeto iria ndĩraigua na arĩithi na anabii ciumĩte kũrĩa-inĩ na kũnyua-inĩ kwao, cia kwenda gwĩtũgĩria na rĩti ihinda rĩa kwenda gwĩtũgĩria, cia kwenda kũmenyekana na rĩti ihinda rĩa kwenda kũmenyekana. Rĩrĩ nĩ ihinda na rĩo hithwo mũno na hithwo mũno nĩ igũrũ rĩrĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũgambo wa Ngai ũkinyĩrĩre andũ ake kũgerera kiugo-inĩ gĩake, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai.
kiugo kia Ngai gutiri hindi gigucenjia no guo niguo ndurite njugite kana kigaruruke nie no ngaruruke nyingire maundu-ini to ndi mundu na njiaritwo ni mutumia na muthuri Mwathani arogocwo na ndaciarirwo uria ciana iria ingĩ iciaragwo na ndingĩmenya kana baba arĩ mũrĩu kana maitũ arĩ mũrĩu no nĩ njũĩ maitũ nĩ anyuaga mbakĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo njiarirwo mehia-inĩ ngũrĩire waganu-inĩ no Ngai nĩ Ngai no mũgambo wa Ngai nĩ mũgambo wa Ngai na ndũgũcenjia kana ũgarũrũke. Kiugo kia Ngai gĩtigũcenjia kana kĩgarũrũke. Niĩ ona ndagarũrũka gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjia ona we wagarũrũka gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjia. Bwana asifiwe sana. Atĩ mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya ndariĩ ta mũrĩu ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10 nĩ gũkorwo thĩ nĩ iyũrĩte itharia. Thĩ nĩ iyũrĩte itharia. Tu itharia maitho-inĩ maku Ngai. Tũratharia na mĩĩrĩ na tũgatharia na meciria. Tũratharia nginya mawĩra marĩa me maku. Itharia to cia itanda-inĩ. Nĩ ũratharia mwako wa kiugo kĩa Ngai rĩrĩa ũraga kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ Ngai gĩteithie andũ arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kwĩna mĩako ĩrathario rĩrĩa wĩna ũndũ ũngiuga ũngĩteithia andũ no ndũngiuga tondũ ũrenda kuona gũkĩharagana. Ũcio nĩ roho wa gũtharia. Ũrenda kuona ruo rũkĩoneka. Ũrenda kuona mathĩna makĩoneka. Ũrenda kuona indo cia andũ ikĩhurunjũka. Nĩ gũtharia ũratharia. Thĩ iyũrĩte itharia. Thĩ iyũrĩte andũ ũru. Thĩ iyũrĩte andũ matarĩ tha. No Ngai njiguĩrĩra tha ndigataranĩrio hamwe na itharia ici. Kĩrĩa ngwaka reke gĩakĩke. Kĩrĩa ngũrũnga reke kĩrũngĩke. Kĩiguĩke kana kĩage kũiguĩka. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra. Hau nĩho tũrĩ ariũ na ithe witũ. Bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo naguo. Ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kũũma ũmĩte. Nĩ ũrathikĩrĩria wega kiugo kĩu. Onaguo ũhoro wa andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ mũũru. Ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Na nĩ gũcokera twacokera ndeciria ngũririkanie atĩ hinya ũrĩa twĩnaguo ndwerekereire. Ũrĩithio ũrĩa tũrĩithĩtio naguo nĩ kũũma ũmĩte. Bũrũri nĩ ta kũrumwo ũrumĩtwo. No Ngai iguĩra andũ arĩa matarĩ ũndũ moĩ tha. Ngai iguĩra bũrũri ũyũ tha. Ũtige gũikara ta twĩ kĩrumi-inĩ. Kaĩ gwatuĩkire o thutha wa mĩaka 5 no kũrĩkoragwo na thĩna. Nũũ watũrumire bũrũri? Ka gwatuĩkire o thutha wa mĩeri 5 thutha wa ihinda inyinyi no nginya Kenya magaikara manyitĩrĩire mara na ngundi. Andũ a biacara marĩcokanagĩrĩria indo ciao o thutha wa mĩaka 5 ikahurunjũka. Ciana irĩikaraga na wasiwasi o thutha wa mĩaka 5 gũtiramenya kũrĩa gũgũikara. Gĩkĩ kĩrumi tũthengerie Ngai. Ũyũ ũndũ tũthengerie Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgũkorwo thĩ ĩiyũrĩte itharia. Ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo.
Ngai twehererie giki kirumi. No woigire thutha wa miaka 5 no nginya athuri makahinja. Tondu no ucokanĩrĩrie indo ciaku thutha wa miaka 5 ihurunjio na muthenya ũyũ. No woigire no nginya thutha wa miaka 5 atumia makahinja. No woigire no nginya gukorwo na irumi cia guikania na kanua thutha wa miaka 5 ikaguoyohia andu. No woigire. Bwana asifiwe sana. No woigire no nginya na andu aria mari mabũrũri manaja magaikara manyitĩire mara na ngundi nĩ tondũ matiũrĩa gũgũthiĩ nĩ ũndũ wa mabũrũri nĩ ũndũ wa andũ arĩa matigĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩai na thayũ guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ. Guoko kwa Ngai witũ kwa ũhotani kũrĩ wĩra-inĩ. Guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ gũkũruta wĩra. Cokuai-nĩ thayũ na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na tũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ na mahoya mũno. Na tũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ na mahoya tondũ nĩ wa Ngai bũrũri ũyũ. Ũyũ bũrũri ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ bũrũri wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria thayũ igũrũ rĩa andũ othe na ndaria thayũ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Na we Ngai waiguire ihoya rĩa Danieli, ruo na kĩeha na maithori magĩtũmwo ririkane kĩgongona Babuloni harĩa mĩaka 70 yathiragĩra, harĩa mĩaka ya thĩna yathiragĩra, nĩgetha warahũre Jeremia oke arute wĩra ũrĩa warutĩtwo na atherie wĩra ũrĩa warĩ mũru warutĩtwo nĩ Nebukadnezari. Ũgĩkĩra ciugo nditũ kanua-inĩ ka ndungata ĩno yaku ĩgĩtwo Jeremia. Ruo rũrĩa twanagerera thĩinĩ waruo na mathĩna marĩa twanagerera thĩinĩ wa Mwathani twehererie. Kĩrumi kĩrĩa twanarumwo nakĩo twehererie. Thĩna ũrĩa twanagerera thĩinĩ waguo twehererie Ngai. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, bararia moko maku na igũrũ harĩa ũrĩ. Wĩre Ngai twehererie kĩrumi gĩkĩ, twehererie thĩna ũyũ, twehererie ruo rũrũ, tondũ gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ, twĩ gũkũ gũikara nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. No woigire no nginya andũ macayage thutha wa mĩaka 5. No woigire no waririe kiuga githĩ ti kĩrumi. Ngai we ũiguaga na weheragia irumi rĩ, ndũgĩtwehererie kĩrumi gĩkĩ, ndũgĩtwehererie thĩna ũyũ, ndũgĩtwehererie ruo rũrũ. Ririkana o gĩatatũ njata maingĩra kwa Herode mathire kwaria mĩario ya ũgĩ ũrĩa marĩ naguo no ti ũgĩ wa Ngai. Ũgĩtũma bũrũri wothe tũhĩĩ tũnini tũkue tondũ moko ma Herode maiyũrĩte thakame, tondũ mathire kũria ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha. Herode akĩmaka, na Herode agĩta arĩithi, agĩta anabii nĩgetha morie ũhoro ũcio wa mũthamaki wa Ayahudi, na agĩta arĩa mathomaga maandĩko makĩmwĩra gĩkũnjo kĩa Isaia nĩkĩarĩtie nĩ gũkorwo nĩ gũgaciarwo kana, nako gagetagwo Josiah mũheani kĩrĩra wa kũgegania.
gagetagwo Kristo muheani kirira wa kugegania muthamaki wa Yahudi akiona ici nĩ hinga tondũ matianjĩrĩte ndĩ gĩtĩ-inĩ nĩ gũgaciarwo mũthamaki. Ũguo athĩnjĩri Ngai nĩ tao magerithirie ciana icio ngero na matiakĩririe ũhoro ũcio hau na matiataũrĩire mũthamaki Herode ũhoro ũkĩranĩte na hau atĩ ũyũ nĩ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ, ũyũ nĩ mũthamaki wa kĩroho na wa kĩmwĩrĩ, mũtingĩiganana nake. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ũũgĩ wake ũheanĩirwo igũrũ, ũtorania wake ũikarĩirwo metha-inĩ thĩ nĩ ithe Ngai na araika arĩa anene. Nũũ ũgũthiĩ kũrĩa thĩ ahonokie kĩrĩndĩ? Arĩithi makĩhitha mũthamaki tondũ hihi wa gũgĩtugwo kũrĩa magĩtugirwo, hihi ndoiga hihi, tondũ hihi wa ũrĩa makĩnyitirwo ũgeni metha-inĩ ĩrĩa ũkũnyitirwo ũgeni tiga kũgarũra kiugo kĩa Ngai, wabici-inĩ ĩrĩa ũkũnyitirwo ũgeni tiga kũgarũra mũgambo wa Ngai, nĩ ũkũgerithia andũ ngero. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Jeremia 23 kamũra-inĩ ga 9 na ndakorwo nĩ gũcokera ndacokera atĩrĩrĩ, ha ũhoro ũkoniĩ anabii-rĩ, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya, ndariĩ ta mũrĩu ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi, nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Tugathiĩ na mbere kamũra-inĩ ga 10, nĩ gũkorwo thĩ nĩ ĩiyũrĩte itharia, twĩkuo Ngai nĩ twĩtĩkĩrĩte mehia maya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo, naguo ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kũũma ũmĩte, onaguo ũhoro wa andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ mũũru, ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Kamũra-inĩ wa 11, nĩ gũkorwo anabii ona athĩnjĩri Ngai nĩ methahĩtie, na atĩrĩrĩ, waganu wao ndiwonete ũrĩ o nyũmba yakwa thĩinĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ twĩthahĩtie Ngai ndekera. Ona niĩ ndaranĩirio na andũ aya aganu, ndaranĩirio na andũ aya matarĩ kĩene, athuri aya mataragũkenia, athuri aya mataranĩirio na andũ aya, atumia aya taguo. Tũrekere Ngai, twĩhĩirie nyũmba-inĩ yaku. Kũu nĩkuo tũhenanĩirie, kũu nĩkuo twĩkĩte maũndũ me magigi. Ngai tũrekere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩ ndiwonete o nyũmba yakwa thĩinĩ, Ngai ndekera. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 12, tondũ ũcio njĩra ĩrĩa mathiagĩra ĩkamatuĩkĩra o ta kũndũ gũtenderũ nduma-inĩ, nao nĩ gũtindĩkwo magatindĩkwo makagwe kuo, nĩ gũkorwo nĩ ngamarehithĩria ũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai twagũthaitha ũru ũyũ kĩrehithĩrio kũrĩ ithuĩ, Ngai ũtũthambie no tũtherie, no tũrekere, ndũkareke ũru ũyũ tũkinyĩre. Maya nĩ marakara maku, rũrũ nĩruo rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maku. Ngai nĩ atũririkane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũrĩithie na tũtuge ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ ndĩ Mũkenya. Mũigue na mũnyite. Waganu witũ nĩguo tũmĩte
mathina maria mari kuo moneke. No wona twambararia moko maitu na iguru twire Ngai ni twahera, wona twambararia moko maitu na iguru twire Ngai twehererie kirumi giki, na tutige kwagadira makanitha-ini macio, na tutige kuheneria tongoria makanitha-ini macio. Ngai anjira, Ngai aroiga raini ya Jehova, Ngai witu ni agutuhoneria bururi witu. Ni njaragiria riithi tondu ndi muriithi, cio teti ndiui njuyo kumahoera. My brothers and my sisters, nothe meguoko-ini kwa Ngai uria njitikitie, othe uria wi thiini wa wabici na uria utari meguoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni batie kurugama uguo ndi neutral, tondu othe ni a Ngai. He rwimbo thikiriirie muno roinitwo ni the late Milka wa Wambu, muthuri nyendete muno noko tutioine. Tigai kumumunya na ta Judasi muici Kariota, niamumunyire Mwathani akimenya goro wega niamwendetie mbia. Tigai kumumunya na ta Judasi muici Kariota, niamumunyire Mwathani amenyete oro wega niamwendetie mbia. Ngai witu ni mwihokeku. Wendo wa kanitha ubatie gukorwo wi neutral. Kanitha wa Ngai urugame ta kanitha wa Ngai, uhoywo kirira kigirwo kigongona-ini, no tinyu mutware kirira. Kigongona kia Ngai kibatie kurugama ta kigongona kia Ngai. Kwi muthamaki wetagwo Mika thiini wa ibuku ria Atirĩrĩri bũrũri 17. Kiugo kia Ngai kiugaga ni kwari mundu wetagwo Mika na matũranitie na nyina. Na rĩrĩa matũranitie na nyina, kiugo kia Ngai kiugaga akĩiya ciringi 1,100 rĩa nyina. Mika arĩ mũici, arĩ mũkora. No rĩrĩa nyina okire, na mbeca icio ciarĩ nyingĩ by then, rĩrĩa nyina okire agĩkora mbeca harĩa aigaga kana ndĩ-inĩ gake hatirĩ, agĩkora mbeca ciake nĩ cieheririo, agĩkora mbeca ciake nĩ ciirwo. Kiugo kia Ngai kiugaga na gĩgatwĩra wega atĩ mũtumia ũcio akĩrumana irumi njũru mũno, Mika akĩiguagĩra na matũ make. Mika athikĩrĩirie na matũ make merĩ, akĩmenyaga nĩwe ũire mbeca cia nyina ciringi 1,100. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri 17. Wambĩrĩrie mũthome othe, nĩ koragwo na ũhoro mwega wa Ngai, na ndĩroiga kũu kũngĩ nĩ kũũru. No rĩrĩa mwanake ũcio akirire, ciugo icio no ciarurumũkaga thĩinĩ wake, mũgambo ũcio no warurumũkaga thĩinĩ wake. O mũthenya mwa mũthenya agĩthiĩ agĩkora nyina, akĩmwĩra mama, mbeca ciaku iria ciorire ciringi 1,100 ũkĩruma na irumi njũru mũno, ngĩiguagĩra na matũ makwa rĩ, nĩ niĩ ndacioire. O rũrĩmĩ rũrĩa rwarumanĩte, o rũrĩmĩ rũrĩa rwarĩtie ũũru, o rũrĩmĩ rũrĩa rwarogete mwana, o rũrĩmĩ rũrĩa rwagerete ngero igũrũ rĩa mwana tondũ kĩarĩ kĩrumi kĩũru mũno, no ruo rwagarũrũkire thutha wa kũigua mũgambo wa Mika, thutha wa Mika gwĩcokera. Ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa gwĩcokera. Mĩgambo ĩrĩa yarĩtio mĩũru, mĩgambo ĩrĩa ĩtaratũkenia, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩcokera. Ariũ na arĩa ithe witũ, rũciaro rũtikae kũhuka, rũciaro rũtikae kũrumĩka. Nyina wa Mika akiuga, mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova,
o rurimi ruria rwarumanite no ruo rwaririe kirathimo. Rurimi ruru rwarumana ari na ithe witu gie na ihinda ria gwicokera. Uge mwana wakwa urorathimwo ni Jehova, mwana wakwa muroririkanwo ni Ngai. Ti ihinda ria kurumana, irumi cieruo, irumi cie thina. Mutumia uyu akirumana irumi njuru muno, akiaria migambo yari miritu muno, na akiaria migambo ya ruo muno. No ihinda ria gwicokera rigikinya ria Mika ari na ithe witu. Mika agicokera agithie kuri nyina akimwira mami witu wajiarire tutikoimanu mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ukirumana irumi cieruo ngeiguagira ukiaria mugambo wiruo ngeiguagira ukigeka ruciaro rwaku waya gukorwo ni wagekire bururi waku waya gukorwo ni wagekire re mwana korwo wabici nao ni ihinda ria andu gucokanirira na kwirana ni ihinda ria kwinyihia. Mwana wakwa urorathimwo ni Jehova. Na agicokia mbeca icio akira mamu mbeca nicio icio. Bwana asifiwe sana. Kirumi kiria mwana kio rumetwo na kio gigithenga miario ria yaritio miuru ni nyine githenga ogwo na ithuĩ kirumi kiria turumetwo na kio bururi no githenge. No ni thutha wakwa tagithire gwicokera, ni thutha waku ugwicokera, ni thutha woyo ngigwicokera, ni thutha woyo ngigwicokera. Andu macokanirie mwana wakwa kiugo kiria kioimire kanua-inĩ ka mutumia ucio ni mwana wakwa urorathimwo ni Jehova, uroririkanwo ni Ngai. O rurimi ruru ruohete, rurimi ruru rwarumite no ruo rwaririe kirathimo. Ona ungikorwo wanaruma mwana waku wa mwanake wa muiritu, ona angi ni twarumirwo ni aciari aitwa gutuciara na mwiri na thakame, aitwa gutuciara na njira ya kiroho. Ni ihinda ria andu kunyitana na kwirana ni nie ndakuhiteirie, ni nie ndekire undu muru, ni nie ndatumire undu muru woneke. Mwana wakwa urorathimwo ni Jehova. Ihinda ria kurumana nyina wa Mika arumanaga ni mang'urika, mbeca ciake kuiyo, utonga wake kuiyo, utonga wake kwanangwo ni muriu, utonga wake kuharaganio ni muriu. Mbeca icio iyite na kahinda na ndahuthirite. Akira nyina mbeca icio warumanĩire irumi njuru muno ngĩiguagira na matu makwa ni nie ndacioire. Nyina akiuga mwana wakwa urorathimwo ni Jehova, giai na thayo ari na ithe witu. Lirikanai tuli ciana cianyu, lirikanai ni tuciaranĩirwo na inyuĩ, lirikanai ni muratubatara ni turamubatara. Wabici ĩyo rĩ nyuna ingĩnengerwo ndingĩmĩhota, wabici ĩno ndĩ ona ũngĩnengerwo ndũngĩmĩhota, ona ũngĩnyũnũhĩra wabici ĩno ndũngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, ingĩkuonuhĩra wabici ĩyo ndũngĩikarĩra gĩtĩ kĩu, ndingĩikarĩra gĩtĩ kĩu. Andu marute wĩra na thayo na marathimane. Bwana asifiwe sana. Nigetha kirumi kiria turumetwo nakio githengio, ruo ruria ruri thiini wa ngoro-ini citu ruthengio, thina uria uri thiini wa ngoro citu tuthengie. Bwana asifiwe sana. Jakubu gutiamakanirie arathimirwo na njira ĩrĩkũ? No ni arathimirwo naguo tonga utari wa gustrain ukionwo ni Esau. Esau atongire muno tondu atigirwo gitina-ini kia indo
hari ndo mwandu matataukago Isaka ndari muthini tondu murwanyina ni imagarana ni athie uyu agitigwo gitina-ini kia indo akimenya ni ihinda ria kuramata indo ciakwa tondu uria kirathimo ni aragithire nakio na mamandiko makoiga ninge nie ni Jakubu ndendete nake Esau ngamuthura ugu indo ciothe no irithira monene mathe no marithira no kiugo kia uri hinya gutiri hindi gigucenjia kiugo kia uri hoti gutiri hindi gigucenjia ari na ithe witu uthamaki wa Ngai witu nduri hindi gucenjia uyu twageire kiene urona twagutura thi ndwitura thi tataraha ukinyite miaka yo ukinyite miaka ira tari ni ndi nayo ndari andu aria thikite uracia ni Ngai hakite te ndingithikwo rucio ni kuona ndirona taitangikoma hamwe na aria makomaga ni kuona ndirona taitangithira urona we mahinya wa mwiri ona ngikia gukuo muthi gugikura githe tutiugaga kwi hindi rikinya urie no winja nyume hindi ri gugikinya uyu Ngai ndacenjagia na ndagarurukaga thutha wa kuigua kirumi kiuru thutha wa kuigua irumi njoru ciarumanitwo ni nyina wa Mika mwana uyu agicokera nigetha kirumi giki githenge ona bururi-ini ni turabatara kuigua ni turabatara gwicokera ni turabatara kwaria kwirana mami mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 mami witu ni nie ndacioire njohera mwana wakwa ni weka wega ni gucokia fedha ino ni weka wega ni gucokia dhahabu ino mwana wakwa urorathimwo ni Jehova nduri na matu ma kuigua kiugo gia tha nduri na maitho ma kuona undu wa tha nduri na ihinda ria guthikiriria riu urathie na maguru wina hinya ni urithikiriria wi gitanda-ini na ihinda rigakorwo riri ithiru riu wina hinya thikiriria urathime Mika riu wina hinya thikiriria ndukarathimane gitanda-ini kana ndukareherwo ndumiriri ni munabii wa Ngai wi gitanda-ini ati waga kwiga wigae thaa ici tondu gukua urakua mundu ucio wa Ngai ona ndari na ihinda ria guthaithana no riria ndumiriri yokire gitanda-ini akimenya ucio ni mugambo wa Ngai ucio ni hinya wa Ngai ucio ni utorania wa Ngai ni ndaigua mugambo kuherera gitanda-ini ni ugwati hera riu urathie na maguru nigetha thiukiraga andu othe Jehova ni mwaki mutikahumbwo kanua na ihaki mutigakirio kuhumbwa kanua na ihaki ni kuga mutigakirio ni gia kuria na gia kunyua ariithi irai andu othe Jehova ni mwaki Ngai ni akaga nyumba na ekarika Ngai ni akaga mucii na ukarika Ngai witu ni ake bururi uyu no rike Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku irai andu othe Jehova ni fundi wakaga na akarikia na murango uria Ngai egwaka nyumba iria Ngai egwaka ni ekumikira mirango iri hinya no ni thutha wa kuigua mami mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ukiruma na irumi njuru muno ngiiguagira na matu maya makwa ni ndacioire uguo ni ari na kwaraniria niguo mwana wakwa urorathimwo ni Jehova nigetha kirumi giki githenge ni gucokera ringi Jeremia 23 kamuraini ga 9 na ga 11 ga 10 ga 11 ga 12 nginya ga 13 no thikiririe atiriri ha uhoro ukoni anafiri ngoro yakwa ni thuthiku thiini wakwa na mahindi makwa mothe makanyegenya
ndarieta mũrĩu ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. 10 nĩ gũkorwo thĩ nĩ iyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo, naguo ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kũũma ũmĩte, onaguo ũhoro wa andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ mũũru, ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Semeni amen na capital letter. Nĩ gũkorwo anabii ona athĩnjĩri Ngai nĩ methahĩtie, nĩ twĩthahĩtie nĩguo Mwathani. Na atĩrĩrĩ, waganu wao ndĩwonete ũrĩ o nyũmba yakwa thĩinĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kamũra-inĩ ga 12 tondũ ũcio njĩra ĩrĩa mathiagĩra ĩkamatuĩkĩra o ta kũndũ gũtenderũ nduma-inĩ, nao nĩ gũtindĩkwo magatindĩkwo makagwe kuo, nĩ gũkorwo nĩ ngamarehithĩria ũũru o mwaka ũrĩa ũtuĩte wa kũmaherithia, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 13 tondũ haha nĩ tũthomete. Na anabii arĩa matũũraga Samaria rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu, amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 no rĩrĩ anabii arĩa matũũraga Jerusalemu rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ magekĩra andũ arĩa ekinaĩ hinya, o nginya hakaga mũndũ ona ũmwe ũngĩtigana na waganu wake, nao othe hamwe nĩ matuĩkĩte o ta Sodomu harĩ niĩ, nao andũ arĩa othe matũũraga bũrũri ũyũ magatuĩka o ta Gomora. Arĩithi mũrekĩra andũ arĩa aganu hinya, mũrekĩra andũ arĩa maitithagia moko marĩa maitithagia thakame hinya, mũrera mũtongoria twĩ thutha waku twĩna kara na thũmbĩ na mathaga ma gũtungata Ngai ũyũ. Githĩ mũtigũgĩtũma kĩrĩndĩ gĩgĩtuĩke ta Sodomu na Gomora? Tarorai, thutha wa gũsapoti mehia nĩkĩ kĩrahĩtũkirio? Nĩ hiko cia rũme kwa rũme, nĩ hiko cia tumia gwa tumia. Githĩ thĩ ndĩagĩtuĩka ta Sodomu na Gomora? Nĩrĩ Ngai ũyũ angĩgĩtiga kũrĩhia ũũru ũyũ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai ũyũ angĩkĩaga kũnina thĩ ĩno? Nĩrĩ ũngĩkĩaga gũtũma tũherithio na tũkũrĩa thĩna ithuothe? Ng'aragu yoka-rĩ, githĩ ti igogwo ciambĩrĩria kũhũthĩka ũrĩa ciahũthĩkire hĩndĩ ya mũndũ wa Ngai wetagwo Elijah? Rekei twĩrirĩrie ũtungata wa Ngai tũtekũhithĩrĩra waganu. Rekei twĩrirĩrie ũtungata wa Ngai tũkĩraga atongoria aitũ haha ti hega, haha nĩ hega. Nĩo matwĩraga na bahasha, ũkahumbwo kanua na ihaki, ndũngiuga waganu wa mũndũ. Wahumbwo kanua na ihaki, ndũkwĩra andũ othe Jehova nĩ mwaki. Kĩa tũkĩhũthĩra kiugo kĩrĩa mũmenyerete, ndũkwĩra andũ othe Jehova nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Wona wahumbwo kanua na ihaki, ndũkwĩra andũ matige kũragana. Wona wahumbwo kanua na ihaki, ndũkwĩra andũ matige waganu, ndũkwĩra andũ matige hoi wa mĩhianano. Wona wahumbwo kanua na ihaki, wĩ mũrĩithi, ndũkwĩra andũ ũiti wa thakame nĩ mũũru, tondũ nĩ ũhumbirwo kanua na ihaki, ũkiririo na kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. Wona wahumbwo kanua na ihaki, ndĩhota kwĩra mũndũ na mĩhianano ĩno hoyaga ti Ngai ndakenagio nĩyo, tondũ nĩ ũhumbirwo kanua na ihaki. Mwakirio na ihaki andũ a Ngai, mwakirio na gĩa kũrĩa na kũnyua andũ a Ngai. Mwahumbwo kanua na ihaki biũ, mwarega kwĩra andũ Jehova ũrĩa atariĩ.
githitini gũgĩikara ta Sodom na Gomora. Githiti waganu ũgũkĩongerereka ariũ na ithe witũ. Githiti mũthiro ũgũkĩongerereka tondũ nĩ mũhumbirwo kanua na ihaki. Kei tũigue na tũnyite. Mũndũ wa kũigua wa kũnyita nyite. Tiga kũhumbwo kanua na ihaki. Tiga gũkirio na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tiga gũkirio na bahasha. Tiga gũkirio na ngiri 20, ngiri 1, ngiri 2. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, arahũkai twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ tũremetwo. Nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndukarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ketwambe tuheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 15. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Igoro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
witũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hallelujah. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango takahota kũhingũrwo nĩ thũ ũyũ Ngai witũ aromũririkana na Ngai ũyũ aromũtoranĩria mũno Ngai arondirikana na Ngai ũyũ arondoranĩria mũno Ngai arotũtigithũkania na kĩrumi na mathĩna mothe ma mĩthemba yothe Ngai arotũma twĩcokere ta Mika tũcokie kĩrĩa tũiyĩte gĩa aciari aitũ tũcokie kĩrĩa tũiyĩte kĩa mami witũ Ngai arotũma twĩmenye na twĩtaũkwo na tũtige kũhĩngĩcwo nĩ Saitani tũtige roho wa ũiru makĩria ta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ roho wa ũiru nĩguo thiũrũrũkaga mũno kwenda gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ na kwenda kwaga gũkĩrwo Ngai arotũiguĩrĩra tha na tũririkane mũno Ngai aroherie roho wa ũiru na kũnyarara na thĩinĩ witũ Ngai arotũtigithũkania na mbara ciothe kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na wega wa Ngai mũreke tũigane ariũ na arĩ ithe witũ rekei tũhoe tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ ũrĩ hinya we ũrĩtwo nĩ ũtugi ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru reke tũtikae gũkirio nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe tũremwo nĩ kwĩra andũ magĩhia na mawaganu mao reke tũtikae kũhumbwo kanua na ihaki reke twĩre andũ othe ũhoro wa mawaganu arĩa anene na arĩa anyinyi arĩa meigweta na arĩa matarĩ igweta na tũmere Jehova nĩ mwaki ũninanaga na tũmwĩre Jehova nĩ akaga itũũro njega Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti twehererie ruo rũrũ twehererie thĩna ũyũ Ngai ririkana bũrũri witũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku ririkana bũrũri ũyũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ na kũrĩa ũndũmĩte ngarega gũkinyia ndũmĩrĩri yaku ndekera ũrĩa ũnjĩrĩte njĩke ngaga gwĩka njiguĩrĩra tha Jehova ũrĩa ũkwaria nĩguo tũkuga ũrĩa ũkwaria nĩguo nguga nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndahitha bũrũri ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Mwathani itekwenda bĩba ona itekwenda igweta rĩrĩa anabii na arĩithi maracaria ngumo yaku nĩ ĩtũũraga no ngumo ya andũ athĩ ndĩtũũraga
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ wega Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama. Twehererie kĩrumi kĩa mĩthemba yothe, twehererie maruo na mathĩna ma mĩthemba yothe, twehererie mĩnyamaro. We Ngai ũrĩ tha na ũrĩ hinya, we Ngai hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, tukiumagana na tukihunduka twarana na ithuĩ. Ndetio gitĩri waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetio hotani waku Jesu kĩgongona kĩama, igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Twahitha mawĩra maitũ moko-inĩ maku, twahitha biacara citũ moko-inĩ maku, twahitha bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku, athamaki aitũ twamahitha moko-inĩ maku, atongoria othe twamahitha moko-inĩ maku. Jesu tũrĩithie nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Na mwĩke wega na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23, na rĩu tũrorete kũingĩra kamũra-inĩ ka 15 harĩa twakinyĩtie. Hau ngũmũcokagĩrĩra nĩgetha ndĩmũririkanie maũndũ maya ndamarĩtie, na ndĩmũririkanie maũndũ maya ndamwĩrĩte. Gũtirĩ ũndũ mũgeni kũrĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Na ti andũ arĩa njĩraga nĩwe. Ũguo tiga kũnjĩra wambie, wasikie ni wewe naambia. Hata wewe uko hapo. Ona ithuĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Na ndũkone wĩ mwega, ndikone ndĩ mwega, ndikone ndĩ mũtheru, ndikone ndĩ mwagĩrĩru. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tondũ wa ũru ũrĩa wonekete, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo, Ngai witũ aramũririkana na mwĩke wega. No gĩteithio nĩ Ngai kũrũgama na igongona nĩ tondũ wa maũndũ marĩa waigua. Ndũkaigue thĩna, ndũkaigue thĩna kana ũigue ruo. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na magongona, na ndũkanaire igongona ona rĩrĩkũ ũraruta. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23:15, tondũ ũcio ũhoro-inĩ wa anabii acio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ. Haha ũnyite mũno, nĩ niĩ ngoka Ngai witũ atũhe mahinda na mathaa wone mũtĩ wa ũrũrũ ũrĩa tũrĩithĩtio tũrĩ arĩithi. Nĩ tũrĩithĩtio mũtĩ wa ũrũrũ, na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nyongo ĩno yatũrũrĩra-rĩ, twanyuithio maĩ maya morũrũ-rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya, ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo, nĩmo tũgũtahĩkĩra kanitha. Nyongo ĩno nĩyo tũgũtahĩkĩra kanitha, na nĩkĩo ũigua gũgĩtuĩka mũrĩithi anyuithagia andũ ake roho ũrĩa arĩ naguo, anyuithagia andũ ake roho ũrĩa arĩ naguo. No tondũ ithuĩ tũkĩrĩte mũtĩ wa ũrũrũ, Bwana asifiwe sana, na tũkanyua maĩ marũrũ ta nyongo, nĩkĩo na kanitha irũrĩte, nĩkĩo ona thayũ wagĩte, nĩkĩo na gĩkeno kĩagĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. No mũini wa rwĩmbo agĩkiuga, nĩ wanjĩkire wega tondũ nĩ wanyonirie kũhoya. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũru wa anabii a Jerusalemu nĩ ũhunjĩte bũrũri wothe. Ugai amen. Nĩ ndĩmanyuithĩtie maĩ marũrũ. Ũru wa ũnabii ũhunjĩte Jerusalemu yothe. Tareke njoke hanini na thutha rwĩmbo-inĩ
Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Njokere rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Tondũ ũcio ũhoro-inĩ wa anabii acio, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo, nĩ ũndũ ũũru wa anabii a Jerusalemu nĩ ũhunjĩte bũrũri wothe. Anabii magatahwo o ta ũrĩa matahirwo nĩ Nebukadinezaru Apasuri. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio na nĩkĩo ndakũririkania na rwĩmbo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahĩtwo othe, nĩ matahĩtwo othe. Na ndona kĩndũ gĩgĩthoni ta kanitha ũkĩonania wĩ mwena ũyũ na arĩa angĩ mwena ũyũ, nĩ kũmini kanitha ndĩraria ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Kĩrumi gĩkĩoneka, thĩna ũkĩoneka, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru, andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Haha ũnyite mũno. Jerusalemu ihoero, ihoero, athĩnjĩri Ngai magĩtahwo. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Haha ũthikĩrĩrie mũno na nĩwe wetereirwo wĩke ũguo. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. We nĩwe Danieli, nĩwe njetereire rĩu, nĩwe ũrathurwo rĩu. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Tũcoke harĩa. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa mũtĩ ũyũ wa ũrũrũ, nĩ tũgũthoma ũhoro wa maĩ marũrũ ta nyongo, atĩ nĩ ũndũ wa ũũru wa anabii a Jerusalemu nĩ ũhunjĩte bũrũri wothe. Ona inyuĩ mũkĩonete arĩithi kũrĩ marahũka mwena ũyũ, kũrĩ marahũka mwena ũyũ,
no kanitha wa Ngai ni ukorwo uri kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugikorwo wi hau no iwe ni ukuruta sadaka ya kureke tuhoe. Daria kirathimo kuri andu aria uthurite no kamura akurugama na wira uyu, aria mekuruta icunje ciao na aria mekuruta sadaka icunje cia 10 first fruit sacrifice meguoko-ini gwaku, marithie umatungate na umamenyerere. Wiro-ini waku wigocithie naguo na wigocithie na wira wa moko ma andu aya aria mekuhuthira namba citu cia thimu, aria mekuhuthira paybill number, aria mekuhuthira account number, tondu twihinda-ini ria maruta, twihinda-ini ria mahanda, twihinda-ini ria magongona. Jehova, ruwirira andu aria aku megutaukwo, aria mekunyita, aria mekuigua na aria megwathika ndagika-ini no na ithaa riri, maririkane ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ungikorwo wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai torio turaga muoyo, ni ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ni ndahonoka nigetha unjeheranirie na kirumi giki na thina uyu. Matu makwa ni maigua gugucokerera we Ngai mutura muoyo. Leke ndigane na mawihia na mawaganu makwa. Ni ngumbura thina yothe na njire andu Jesu ni Mwathani. Ngai ni thengio ni tondu ni wanjohera mawihia na wahonokia. Ni wega ni tondu wa thuri aya wahonokia na atumia na anake na iritu na ciana. Ndamaiga moko-ini maku, marithia riwe no matungate no mamenyerere, naguo wega waku umaigane. Kiugo giaku kimatongoragia maundu-ini mothe na makumbura guku thi nawe ukamoimbura iguru. Roho Mutheru wa Ngai we mwarimu witu, ruta ngoro citu no rute ngoro cia andu aya maundu maria mari hitho-ini mothamaki wa Ngai. Aya ni mahonoka na metikira kumbura, aya ni mahonoka na metikira kwaria na kuga Jesu ni Mwathani. Na ni wega-ini no tugine wa Ngai we Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho. Ke tuhoe ni tondu wa mawira ma andu a Ngai. Mwathani, ni tuhete mawira ma kuruta, na ni muturutaga indo iria turutaga kigongona-ini mawira-ini maya. Lathima mawira ma thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Lathima biashara ciao. Ngai maririkanira mawira maria marutaga na moko mao. Maririkanira mawira maria mandikitwo. Aria me mawira-ini na mena ruo huthia ngoro ino. Aria marathiirirwo mawira-ini Jehova marugamie wega. Ngai wakwa Mwathani wakwa aria matari na mwihoko Jehova mahe mwihoko. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Rekei tuhoe ni tondu wa andu aria makomete mathibitari-ini. We muriithi mwega, we thamakagira andu aria mari na ruo. Ni kuri andu mari na ruo rwa ngoro na meciria, murimu utaroneka na maitho ma mwiri na thakame. Mahonie ni tondu ni uri tha. Ni kuri andu marwarite magakoma mathibitari. Jehova, athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi makomete mathibitari-ini mena ruo muno, makomete mathibitari-ini moinĩkangĩte mahĩndĩ mao, makomete mathibitari-ini mena mĩrimũ ĩtiganĩte. Ndarekereria hinya wa kũhonania o gĩtanda-inĩ kĩrĩa mũndũ arĩ. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitari-ini maririkane. Ritwa riaku ria utugi Ngai reke rimatuge. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru.
nĩ kũrĩ arĩa me thabarĩ-inĩ rekei tũmaririkane. Jehova mũrĩithi mwega ndaneana arĩa me thabarĩ-inĩ. Hũthia ng'endo cia andũ aku no mahithe mũno matikae gũkinyĩrĩka nĩ thũ. Tukiumagara na tukihunduka twi moko-inĩ maku. Tukiumagara na tukihunduka twetie security yaku. Ugitĩri-inĩ waku Ngai no tugine waku Ngai. Jesu mũrĩithi mwega tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere. Naguo wega waku reke tũigane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Arĩa twanyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa twanyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube channel ya Bishop John Githire, na mwena wa Facebook, inyuothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ithuothe twambararia moko maitũ na igũrũ harĩa mũndũ arĩ wahota. Twĩre Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twanengera na bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, twawambararia na kũrĩ we. Jehova, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya twanyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa Facebook, aya twanyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, aya Ngai kĩgongona kĩa mandamaiga moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ũhotani waku reke wonekane igũrũ rĩao, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũkĩonana mahinda ma hwaĩ-inĩ tũgitĩre no tũmenyerere, na rĩrĩa kwa warĩ mũthenya kana ũtukũ Mwathani, maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe, reke wĩra waku ũrutĩke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndakwĩra Ngai ririkana wĩra ũyũ. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Arĩa maragariũrana na niĩ gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩteng'erania na niĩ teng'erania nao. Thũ cia wĩra waku Jehova nĩwe ũrũaga nacio. Ndaiga moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, naguo wega waku reke tũigane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, Ngai etĩkĩria na ahotithia na rũgendo rũrĩa ndĩrathiĩte rũritũ no rũthiru, na Ngai nĩ ahotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Kwĩ hĩndĩ Ngai erire Elija ũkĩroria na ũnyue, nĩ tondũ rũgendo nĩ rũraihu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono na mĩkosi yothe ya Saitani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩa ũrĩ uge amen, amen, amen. God bless you. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona rĩa monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. We niwe twathaithaga tũrũme karĩrĩri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩhĩtania na gĩthirĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhĩtania na kanitha wanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tugakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ. Nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana.
na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.